iragia ti thina waku ni thina wao tondu na gikuyu gire kanua ke matari gatiraga wakuga na tariu ri ungijira hanona ri aiko tiguo hana na nditikitie niguo hana na ndingeta kwira akiri ciakwa ciote gwiciria uguo niguo hana ri ndiagirire kumaka tariu ungijira njoroge we hana ucio ni woni waku tariu ni makiugaga makiugaga kama we na mimi niko sawa kaige no nyende mundu akurore na riri akurore na riri ekirite iratu ciaku ekire iratu-ini ciaku aikarire giti kiu ahote kutua matua no riu tungigutwira matua twina mwena uyu ri no twage gugutwira matua mari afia ni he mundu ungenagia muno thiini wa thi no witagwo Pope Francis na wa kanitha wa Catholic ndire mugathoreki no ni agenagia baba mutheru ni agenagia riria kwaria na riria gucokia ciuria niguo oririo kiuria ni journalist umwe mendagaine akimucokeria akimuria atiriri who am I amuri urega gukumithia homosexuals niki akimwira who am I to judge mutuaniri cireho na ni Ngai nie ndi ugutwire cira na mutuaniri cira eho na ni Ngai riu ni ona ni njira korate tito marumirira ciugo icio ciaku ciakaga gutwira andu aria ngicira tongithie wega muno who am I to judge gicoka ngirwo ni muthuri wetagwo Zuru Thiongo live and let live uikare maisha maku na reke aria maikare maisha mao akode wazimio haya tuthie gatheti na ndina itumisha ukoro de azimio akoro we Kenya kwanza na wena itumisha ukoro we Kenya kwanza akoro we wa Wajakoya we waku na wena itumisha ukoro we ku kana tiguo haria hagira thina ndirakwirite muthenya ungiri ni andu kurumirwo mundu uria mendete tariu ni agikonye ndete ng'ania ri ngajia kuona andu uria mendete ng'ania uria itendete ri ta maria kigu na mundu ucio mendete tari we muru gukira uria ni ndira support we mundu uria wa choose go support ri ni waku na reke ndimwire njokere cugwira aririo muthenya ira ni president Uhuru Kenyatta ekuria Naivasha githurano giki giguka na githire amutikio kia mbere tiria mbere turathurana he mundu uko ni we urathurana ria mbere no bururi utwire uthuranaga giguka na githire na gutie mundu guthama Kenya no ni itu ngoria kiuria philosophical tana thigathiti-ini oria muteti muikia wa kura na rumiriri yao no iguaru wahotwo muteti muikia wa kura na rumiriri yao hau ndaigwa ta tondu kwe mundu no ikie kura na wendo rumagirira mundu ucio muikia wa kura no we murumiriri reke tuge uguo tukimwita murumiriri na muthurwo ri no wiguaga ruo ahotwo katari muteti no negenaga muno ahotwo ni uyu uikagia kura na niki ndirona andu mitandao-ini makiuga atia makiuga kurathire ni democracy ni hinda ria uria kuyaria o mundu akiuga uria kurathire uria ndakura kanua ke matagati agagake ikwahotanwo ri no kuaga ngumo ni uria washinda ya rumiriri yake matigio kana uko kugiginya na taithue tari angi okay tuthi gatheti-ini uri wareherwo irio gwaku ni thirikari ni uri wareherwo hau ukagutha ati ni wareherwo bandari ya mutu ati kana ni wareherwo kuguru kwa mburi urie ni ithuĩ tu ya thirikari uri wetwo bypass ni mundu muria nyama ati tondu ni acida ndikwendaga gutheka ati hodi gwa Kamau we ni ithuĩ twacida twakurehera mutu twakurehera nyama uri wona uguo koguo ri tuhige na tuikie kura ici na uge na tuthure andu aria magiriire aria turona nio magiriire kuingira tucoke tuinuke tweterere tuthondekerwo riera riega ria no gucokera ringi a Kenya ni oge ni moi mundu ria marenda na ni moi kiria marecaria ni matige kwirwo ni merwo atiriri we wira waku ni guthio ikie kura withurire mundu ria urenda mangiaga kwirwo njoroge ri no matukanirwo reke merwo nigetha na mamenye matitoi reke andu merwo na maga a Kenya mangiturora gwe taru ni mandore na marorege aridi marore ore matitoi kuri kaundu matoi gakwa riu no kumera ni nika ni we kumera ni we kumera we urashindana na nie warega guka kuga iwe ni ndi akimera niki
ni ndiko kemera nawe maku na makwa maria mega nawe ukithio ke nyumba tuguka gutondira no ni kiregi moria ni riri mathurane na uge standard ndi ukete ko twina time nyingi muno mathurane na uge na uri ugacinda ri agakorwo ari witu ithuothe na hari haguikia kura gutire hatiera gwate kama wathurire ng'ania Njoroge wathurire ng'ania na acinda ndangiuga ati uyu ni wathurire akamenya naki no wamuthurire koguo turathura mutongoria wa bururi uyu na muthenya ira ni kurakiri na irari korwo dereti no mwisho irahanire interview ino njekaga kurio ciuria kuhandwo ta tuhende tuici kurathire atia tondu ni ngwenda kuigua muthenya wa ira Raila Odinga ndanoka niwe marangethanira na Ruto Wajakoya na Mwaure Wajakoya ni arokite onake ona ndekwe matakwa make kana maundu mari arendaga mara ya kuhingio ri arokite kuyambararia ate maigwo level emwe na ndakinyetie 5% arero Wajakoya mutingirugama hamwe na Ruto na Raila acha Wajakoya hau ndoguthie erwo gwa rekire atia no kwendia arathire arekire gos kwe ka gos karai ni ndathie haya mundu cio ngi ni Mwaure erwo guo ri Mwaure ndarai na thina arigire ni ndi na thina rekeheo kanya ndike atia ni ndiarie na ariariria arori atiriri kiria we araririe ciuria araga ati ndirerwo andu a Kenya ni matuite itua ria no magathura kiuria ni riri mundu ucio kana andu ucio murenda gugathura ri ni ngorani ri kumarehete kana ni ata macenjetie uturo waku tondu we ni umite na ng'ania ri no koigo cio niwe wakwa niwe ndirenda ri acenjetie maica maku ate kiu ni kiuria kiega Njoroge haya reke tucoke riu mwena wa Ruto tondu ni arakirumirirwo muno no horo cio ekirirwo page 13 na page 12 na page 13 page 12 and page 13 thutha wacio kurega gukari iretwo Ruto's moment in the sun as Raila dithers Raila danoka Odinga enjoy na Raila no gwekirwo 2017 tondu nake 2017 ri Raila ni Uhuru ni aregire guka dereti-ini arega guka dereti-ini ri Raila atigirwo hau eika akiheana ohoro 2017 riu ri kurati katiriri Odinga enjoyed a similar platform in 2017 after his then opponent now his biggest supporter Uhuru Kenyatta pulled out of the debate kurati katiriri viewership kwe kundu kumwe kuragire nginya thitima iraga power outages thitima ni irorire matura ma Kerisho Moiben Kitale Kiambu Baringo West Pokot Nakuru Kakamega na Eldoret kuratika ararehetwo ni andu aria mamu secondary Ruto agikinya guko ararehetwo ni andu aria mamu secondary toy mama mboga witagwo Pauline Waithira na Kevin Sokoth boda rider ni ramona hau ni rona bica-ini Ruto agikinya ni araimagaritio ni mutumia uyu uria witagwo Pauline Waithira na endagia mboga kuria Kiambu haya makinya araigire maudena maria maingi maukirite thirikari ya Jubilee maimanite na hindi ya Uhuru Kenyatta mageithanirie na mundu ugwitwo Raila Odinga Dr. Ruto blamed the truce between President Odinga and Mr. Uhuru Kenyatta for the failure of Jubilee government to deliver on election promises tikirakiagiria maundu maingi makinyanire maria mabangite ni tondu Raila ni okire gatagati-ini kao na akiuga ni ageretie na arauga ni arahirwo kanya ga kwiyaria na arori ciuria nditu muno arori araiga atiriri he said President Kenyatta told him he wanted to govern differently with a different team, alluding to the opposition leader. Ati President ni ajiria atiriri ni ngwenda gutongoria bururi na andu agitiwe na I tried to support my boss many times. My boss asked me he wanted to do things differently. He said he wanted to assemble a different group of people to deliver his legacy. Unfortunately, the big four failed. Ati uria twabangite nake na uria tweciragia tugicaria kura tigo gwacokire gwika tondu President Uhuru Kenyatta ira gicaria andu angi yuka nao matwarithie maundu make. Aracoka arori uhoro wa BBI araiga the whole plan went with a handshake and BBI. We didn't get the time to do what we promised Kenyans. Haya ori uhoro wa ndike maisha mena goro oguo ri araigiri atiriri he blamed the high cost of living on runaway food prices caused by agriculture policies that disadvantaged farmers and discouraged farming. Ati uria uhoro wa urimi ugite goro nginya ugatuma andu ingi magatiganiria andu macokirie macembe thito matirenda kurima tondu urakirima nikina uti kindu raikia muhuko akauga ati angithurwo
niagatigirira ati thirikari yake ni yaheana 30 billion ire gwitwo ni revolving fund kana mbeca ire koragwo igithiururuka kuri andu acio marimaga na a further 12 billion iria cigo support aremi with agricultural extensions. Aracoka raiga ati access ya fertilizer na certified seeds ni gutuma uhoro wa urimi wongerereke. No he mundu ragaria gutwira uhoro wa ndereti ici muri witwa Macharia gaitha hu kienda ni turataririo ndereti ici fata wacio na niki koragwo ikirongoreria na niki guthiaga taru aratwira atiriri mundu witwa Macharia gaitha ni mwandiki munene wa mohoro ni yoikaine with Dr. William Ruto on his own last night after main rival Raila Odinga skipped the presidential debate. The performance of the moderators Yvonne Okwara and Eric Latif should attract as much scrutiny as that of the man on stage. Kongo ginya ndora maroria ciria ni magire gwikaga atia kurorwo maroria ciuria atia. Although they play a critical role in framing ni maraganiria ni ndirathomore haha wa ciuria ri we iguru haya turerwa atiriri although they play a critical role in framing the questions directing the tone of conversation, and in reality moderators are just part of supporting cast in a show starring the presidential candidates facing off the podium. Atwabi omenya atiriri mundu uroria ciuria ti part ya debate wendi kuria roria kiuria na uria giacokio ri ataikorwo na kindu arakararania na uria giacokio ri we ti part yake ya kiuria ki undu ngidironire he handu hararehire thina haha hidiria it is a different ball game when one of the participants in a cast of the two doesn't turn up. Hidiria mundu mwarega gukari icenjagia tondu heaga mundu urorio ciuria kanya ga kuheana anja uria kwenda tondu na mundu uramuria tondu atongoria ni moyaine atongoria manarutania wira hamwe ni moyaine no uge kaundu akwire maheni no ru wewe moderator wikoraga in an awkward situation tondu rimwe maundu mamwe ndungeta gukorwo moyo tondu mamwe wekagwo mekitwo na ku background. Haya mundu gwitwo Wahiga page 13 Wahiga Mwaura yes arauga we niwe wina the real deal ya kuhonia bururi uyu arauga we nowe ungicenjia Kenya ihane Singapore na South Korea uguo mugathura Wahiga ni araritie mbere yo no tu eri marathire debate ino niguo Wahiga ni araugire we nionete kiria kiriaga Kenya itu ni ungumania na mungihota kweheria ungumania ni mugukorwo mwe bururi ungikura oro na ihenya na muhote gukinyira mabururi maria mangi mathiete na mbere thini wa thi na arakiuga we niwe na gutiri ungi ungihota gucenjia Kenya no ya Ngai. Maundu mamwe maria araugire atiriri haya na Mwaura ri ni ari arugama governor wa Lamu 2013 achoka akirugama senator ku 2017 and he finished a distant fourth. Ne distant ni kuga haraihere ni haraihu uri otongoretie Nairobi ri Githumo tondu 2013 yaheirwo 1,000 kura 1,000 na magana matano ma 25 githurano ile kiahotirwo ni Isa Timami wake makia UDF uri wari na kura 19,000. Haya in the 2013 hold on governor wa Lamu athuragwo ni andu 19,000 wa kundu gutiri andu aingi county ngima Ngai Njoroge ona haria registered voters Lamu wone ne igana na ni county yani governor athuragwo ni andu haya eno ni nyona ta siasa na ni ndona nyona atari uteti na riu ni ndona nima andu 19,000 na magana mugwanja ni mathuraga governor Lamu niguo handikitwo Negri komina kedo hewo ndieho ithika itagwo atia iri ikona andu ngiri hakuhi 60 thika ni kuri Wadita hospital ni kuri Kameno hospital ward ni hari Thika town iriko tatiga ni megutwira no hewo ndi Kameno ni ri andu aingi muno kana hospital ward ndiharikana wega ni iriko ndianiki ina andu aingi gukiraya ngwenda kunywe kahwa ndirikane ikoragwo na andu ngiri 60 hewo ndi Thika kona aya governor wa Lamu athuragwo ni andu 19,000 na Lamu na thina haya tukakirwa atiriri in the 2013 county chief race former governor Fahim Twaha of TNA had 17,000 and Swale Salim of APK had 4,000 in Kameno ward ina 8 ina ngiri 8 Kameno ward andu ngiri 8 so Kameno ward should be a county guthiaga oguo aiko Lamu kogo thiaga uria turenda ri na kwi kundu kungi na taigwa miti njiguaga ina kura ikiriria gukuriria Ndaragwa na igwa miti ni wadi na Ndaragwa ni
constituency. Haya, no unfairness haya tugacoka tukerwo in 2017 Mwaureri ni ageririe ni ongereire ari na kura ngiri hakuhi 5 akirugama Lamu senator in the poll won by Jubilee Anwar Loitiptip uria wena kura ngiri 14 senator wa Lamu athurwo na kura ngiri 14 na kura 432 Njoroge kai senator athurwo ni andu ngiri 14 iria ithuraga MCA gwito ikino kura ngiri 14 kai kondo ko guthiaga atia ya andu it is Kenya for you na hindi yo ri senator who senator ona ngenda kuria ri ona ngenda kurora ri so ngo hindi athuritwo senator uko Nairobi ari na kura ngiri 800 no yathurwo na cigana athuritwo na cigana rora wa mbere athuritwo na governor 2013 governor athuritwo na governor ucio athuritwo na kura ngiri 19 yani maita maigana ma Nairobi ekeito ko tu fair ona hare that's not unfair kirego gwekora mugweka atia gwekora representation it's a county and you see it's a very big county menye Lamu nene ne ukira Kiambu na maita hakuhi 5 no turarora uige wa andu na kana wari wa oria tauni ino nene ina geographical location nire nene ri noguo ukinyaniria wa mautungata ninge bado uraihagiriria anyway mwatiga thiko 12 mutu wa itua no uhoro muri ahe ne tuthie riri karatathi kange karatwira Raila tigwe araiguire page shoka thutha page 5 we are not cowards for skipping TV debate Raila niguo araugira ari kuria Meru arauga ati haria we angenda gucemania na Ruto ti debate-ine ni irebe-ine kura cigaikio at the ballot Raila ni ararathimirwo ni athuri megwitwo Njuri Ncheke niguo ni akuria Meru na matirathimaga andu eri marathimaga omwe na makareki uhoro ucio koguo tiri ungi uguthie kuo kurathimwo Raila ni ararathimirwo ni Njuri Ncheke na ni aramacereire kigongona-ini kiao gigwitwo Nchiro Shrine na ratuo kindu gitagwo he was declared a Meru elder kana muthuri wa ruriri rwa Meru na arikia uguo Raila ni araugire kindu kimwe mwagirwo kuhurana nakio mwita bururi ni ungumania corruption iyo niyo ra eninaga bururi uyu aracoka areta Munya niwe Munya minister wa urimi na kiraito governor wa Meru Kiroro Njeine aramaiguithania na tiria mbere ni ageretie maita mange meri riri rya gatatu arameria mageithanie it is only todo Munya ni akoretwo akiuga ndangi support kiraito riu ni marageithanirie ni kurageire handshake Meru na maraiguithania na Raila arauga it is only by slaying corruption that Kenya can achieve economic liberation. Ati bururi wa Kenya ungikura kuma thina-ini wa utonga kana ungikuria utonga waguo ungeta kunina ungumania. In their tradition of endorsing one presidential candidate, hari unduire wao wa gukorwo makiorota umwe atuike kana makiorota kana makirathima mundu atuike mutongoria. Njuri Ncheke elders led by chairman Linus Kathera matongoretio ni muikarigite wao gwitwo Linus Kathera declared Mr. Odinga their preferred choice. Ni maraigire we mundu re mangenda kana mundu re mangethura ni mundu gwitwo Raila Odinga. Ucio niwe maraugire mwega ukorwo na ungumania na guthondeka bururi o witu na wagire na Raila ni arakiugire agithurwo thiku cia mbere 100 ni kwi maundu ageka kuria Meru tariu Igembe campus ya Chuka University iyo ni ka nenehio barabara iria cie Meru citarikite wira uria rutetwo ni Uhuru wa Kenyatta utari muriku Raila agoka arauga agoka arikiririe wira ucio Uhuru nake arari kuria Naivasha president witu araugire atia aragire ni aronire miario ria araragia aronekire tari ya kwa accuse Ruto. He accuses Ruto of spreading falsehoods on campaign trail. Hakuna kitu kibaya kama siasa ya udanganyifu, siasa ya madharau. Siasa cia maheni Njoroge. Mundu kurugama king'ang'aini akaria maheni, akarumana na akaria madharau. President araugira mau ni mahitia manene muno. Taru no horo waku gati poti aroririe atiriri no akuwe iria kuma Mombasa arire Naivasha. Etondo gutuika ati ni arikirutire wira ni atunyire andu a Mombasa wira ndungihota ucio no ngai ungihota kweheriria riria kuri arirehe Naivasha. Wanasema wajinga wameisha Kenya ili hali wanatuongelesha kama wajinga. Maugaga ati bururi nduri irimo no matwaragiria ta irimo.
Kana tiguo? Niguo andikite ndi thigo niguo tiguo araiga ndigo represent araiga niguo ka tiguo ndiga niguo handikitwo. Maugaga bururi undu ri irimo no matwaragiria ta irimo. Tutige maheni. Twarie ma no ria kuri. Siasa ciurimo na maheni icio nicio ira raraka mutongoria wa bururi niguo araugire ari kuria Naivasha arari kuhingura eka ngiri imwe ya Naivasha special economic zone na aria arekera na ararira muthingi wa gwakwo gwa Turkish Industrial Holding Complex tarekereke wone uria tukwina mawira nyamu ino tondu ni eka 400 ri irakwo ni Turkish Industry Zone na igukorwo na uhoro wa kurehe production of construction, forestry, furniture, na cleaning products. Etithio tukwona mawira ku andu itu. Ne kwanjiriria na ne guthukuma na kana gukorwo kona ciringi bilioni 90. Iguthondeka mawira. Na kiganda giki kwanjia guthondeka indo icio twagweta. Next year but one. No na ruke kiganda kiu gya Taki giguthondeka mawira 3,000. Marito hega bia cigana in dollars. 530 billion in dollars. Hiyo ni pesa ile yashiguka kulingana na gwako kurika kwako. Pesa ile tulionaga hau ri ni bilioni 500 dollar. US dollars. 530 million US dollars. Sine kendo 5.3 trillion. Pesa ile tulio kuma kuma Naivasha. President Hekuria aroririe. Na ndaragota mundu ritwa. Ano arugire he is lying to Kenyans and he is in this government. Is that honest? Atiriri atini arahenia Kenya na ario thirikari nino. Is that honest? Undu ucio ni kwaria ma. Kama udhie page 2. Thirikari ni yabanire andu kuhuthagira kindu gitagwo shisha. Shisha ni ki? Shisha ni kindu kigucagio kihana tari thigara kana fagi kana okino ni kugucio ni gusmokwo kigucagio taruta urona eketio uri nona ehithite ona ndungiona no ahubikitwo ni dog ni mundu wikena-ine ciake wikora tikatiriri nation gatheti ya nation ni thuiritie kona atiriri ona thutha wa shisha kuhingwo guku bururi-ini wa Kenya iri okuo na andu aingi ethi young people attracted to shisha's romantic allure ati tondu ni riri ni kuri nginya mucamo wa riri mucamo kana munungo wayo wa mutarariko wayo wa riri wa mahua matunda riu ni young people attracted to shisha's romantic allure and it is also seen as fashionable or fashionable and exotic na ndona ni koru gacisha gacisha ngikagucia ri nitwagucitie thigara igana rimwe kana thigara 200 he mundu retwo keshi not her real name ena miaka 35 she's a 35-year-old city lawyer ucio ni ta Kevin ni miaka mena karaja wa mekio ni miaka yao 35 ni agucagia riu ndikani magucagia haya rukora chekatrere smoking shisha is the perfect way of to unwind after a day's hustle in Nairobi ai magotini tondu naigua she's a lawyer ai magothi ko represent ma client gacira karia kega onaga ga kuigua riu hakiri ikwenda ku relax ri ni kugucia nyamu ni tago shisha ni agiririo no hari mundu umwe urauga atiriri uretwo Mustafa Mustafa arauga nigetha usurvive biacara-ini ino ri tuheanaga ciringi 1,000 nginya ciringi 2,000 o muthenya nigetha twendie shisha ni nyuo mane ya borithi niguo kugucia kanyamu kamwe ga shisha karugagirwo riko ritagwo atiriri Kamau kwanja toyo wakiri agurite gitagwo huka agurite akaiga gwake mucii agucagia maita 6 days a week shisha ri shisha tijaga shisha maundu ireka shisha causes low sperm count ugakorwo nduri na mbego cia kuigana wi mundrume ndukindu rauma shisha ndere megue men who smoke shisha arume aria magucagia shisha ni mureigua they end up being weak matuikaga andu matario na hinya or no kana makaga erections ya ara tiero haya andu ni manyita ni ati orauga
makaremwo elections ya hatire ero hau it also leads to impotence at a young age and infertility in women, and it contributes to premature aging. Ndakwira mwadura manywa shisha na niwega ici ni ndawa cia kulefia na twero kugucia kali wathi kaliko kagwetagwo huka wathondekerwo kanyamu kagimari gakoragwo na kahana mundu wa gucia thigara 100 kana 200 na wamianjia wi munini kwaja wi mutumia wa mbere no tuike infertile ndũngĩgĩa mwana ugacoka ukaji gukura na ihenya ugaiteka na ihenya ona waiteka karike wakura na ihenya ona gukira miaka yaku nurona mundu akura no miaka 30 oka kono ni serious ni ra gukuria andu ngothi igaiteka na ihenya haria hamakia ni kuri ni riga shisha ni riga guthuthurio niki ikoragwo thiini 79.2% of shisha samples collected tested positive for heroin. Ati? Known as the second column. The column uretarago. The second column, the last paragraph. Second column. According. Doma negutaura. According. Ni how? According to the report. Report yeketwa ni 79.2% of the shisha samples collected tested positive for heroin. Ni koragwo etukanitio na indo ingi kamau. Na tiga oguo shisha ni gateway niyo mundu erutaga nayo kuhuthira ndawa iria nditandito tondu he ndi gukinya na shisha gatira kuoya rukenda kurituhia shisha ri shisha ni aranyuo muno Mombasa Road Thika Road Gong Road Kong Road Langata Westlands, Parklands, Kilimani, Kireleshua na Lavington. Tacokera ringi joints irafu iria cie mieneo. Shisha ni aranyuo muno Mombasa Road. Thika Road. Thika Road. Fareno ito. Itaure gethia gwito. Gong Road. Langata. Westlands Joroge ugithie Hwaini. No dogo. Rera riko ricenjetie ku Westlands Hwaini. Kuringana ni kuri. Ndiro gweta kumwe kwa weru taringi. Ugenda kugura ri. Yuma ciringi 500 nginya 3,500 kuringana niko na niko ciweceagwo. No ni twakania andu gatheti ni rakania andu ni wa mbere ni yahingirwo ni thirikari ndagire ukorwo kimihuthira. Wa keri ni ndawa ya kulefia. Wa gatatu kaingi andu mahuthagira ni twero matikorwo na hinya wa undrume na atumia ni magaga kugia ciana na ni tukanagio kuingi ni tukanagio na ndawa cia kulefia. Koguo mundu akihuthira ri ni hake. Anita kamau ni ndaigwa ukiuga ni hake. Muhuthiri ri ni hake tuthie riri kinya nginya page tuthie page 7 hanini ni ndu wa mutino uyu na tuone ni kiti bathi taneka atiriri kumbe ni gwekiritwo watho ni micuki wigi horo wa bathi ria ciagirire guturwo ona tukiuga mutino no mutino ri ona tukiuga mutino no mutino he uria bathi ciagirire gwakwo ni fati ukoro ethiururukirio ni gicuma thiini ati nigetha bathi yo ya garagara ri ndikamonda kange kana ihane kire gia plastic kana iteke ugu eno irekire atiriri ira na nuthu iratokania na gatagati na rugo tokana na kuna nuthu ri kuri kuratumire andu ingi mekore thina-ini na nikio andu ingi marakuire ni ndu wa kuharaga na tondu mwena wa iguru na mwena wa thi wa bathi cirathire momo tondu rumenye ru ngari irahukanire ya gutha guardrail andu maraikio nja rumaikio nja iroka ine yokage kugwiriire atari horo ina kiha muno rukura tikatiri he mawatho mandoriketwo ni ruhonge rwa thirikari rwitagwo Kenya Bureau of Standard ni turagiri gutariria uhoro wa bathi no uria kana bathi yagire ukorwo ithondeketwo tutariria hau bathi kuri icon ya gukua kwi bathi ciagire ukorwo cia bathi kana ngari cia gukua andu muingi ciagire kugayanio na irathi kirathi kia mbere gikuaga andu 18 kingu cia ni Nissan yetiguo kwina class ya kerire to minibus ile kuaga andu gatagati ga 15 andu 15 nginya 25 kwina class 3 ile kuaga andu 25 na andu 40 kwina class 5 ile kuaga buses with 53 to 60 ici ni cia tauni iyo no double no passenger riwe ya tauni no double decker ndikuri ya gorofa ile ati no ikuya andu ingi no yo ndengethi kundu kungi ndengethi kundu ta kukura makona ni ya Nairobi rugo gatwika atiriri
bathi ici ciagä gå korwo na å raihu na hinya å rä a yakä two na yagä rä gå korwo yakä two å ndå atä ndä ngä garagara na ndä ngä gwa na ĩkorwo ä ndaihu na ici cio cikorwo nä cia kå hingå ka na ĩcoke ĩkorwo na handå na mä rigo ndä gekä rwo keria nä rona bathi ä rekä ra keria bathi ndä tä kä rä tio gwä kä ra keria tondå mä rigo ä yo rä nä tå maga bathi ä cåge no rä u rä no å batiä kå rå mä rä ra å guo no å batiä gå buata atä watho å cio wa mä cåkä kana maundu macio watarä nä marahingio nä no nä andå erä nä må ndå ätagwo NTSA no cio getagwo KEBS meko koratä kamwandä wa rũgano rũrũ rä aretwo atä Vincent Achuka å yå nä wä ra Achuka å yå nä wä rahetwo nä ngathä nä mwe mwandä wa rũgano rũrũ arä atä rä yesterday NTSA Director General George Jao did not respond to our questions ira ithitu handikite tathoma handikitwo Njoroge muthenya wa ira mutino urikitie gwikika na andu itumaga kuwa ri munene wa NTSA ati wa mwita u George Jao George wa Jao kana Jao no ni ori etagwo ndano ya thimu citu ndarenda gucokia ciuria na ni wira wa NTSA andu matikorire wira wao he did not respond to our questions on why the agency ikuria rugamagirira tiwe ruhonge ruria rugamagirira rwa NTSA akiriwa munene wao does not want to tackle the matter head on and bring safety to the road once and for all. You see? No kuya mahaki guku bara. No deputy director wake wa communication yegetwo Dido Guyatu. Ona Dido Guyatu. Dido Guyatu araiga atiriri. Guyatu. Guyatu. Dido Guyatu. Guyatu. Niwe Guyatu. NTSA deputy director of communications. Aretwo Guyatu. Araiga the multi-agency investigation team is here to receive and discuss the preliminary crash report this week. NTSA nona mabũrũri ma rũraya nona mabũrũri nona Ngeretha he barabara ikuaga mũndũ ikamba kũhingwo roro kana ĩyo ĩna thĩna kana nĩ ndereba kana nĩ andũ bara ũrĩa yakĩtwo kana no muoyo wa mũndũ ũmwe nĩ wa bata no gũkũ gwitũ mama gũkũ itatũ tarĩ andũ 35 makuĩte ona president yagĩrĩire gũthiĩ hau thirikari yagĩrĩire gũthiĩ hau andũ othe magĩrĩire gũthiĩ hau nginya kũmenyeke gĩtũmi na gũtikanoneke ũndũ ũcio rĩngĩ haria tukinyite riu tondu muoyo wi bata tothi hange tothi page 16 aya daru page 16 aberuga me page 8 hanini tondu na time kidogo nigwenda wone mwiritu uretwo Sese Gaitho niki wa Gaitho weka Sese Gaitho ri arakoretwo kana gaka gake mahoritwo mbica nako getagwo Martin Gaitho karakoretwo gakua riu arakoretwo ona andu makimutumira ndumiri cia macakaya tondu thikũ 40 arakoretwo akimoni kana gake aracoka nake arakwira mutino-ini ucio it's a very Timotino-ini arakwiriire arakwire mutino uyu wa bad Martin was crushed to death mwana nĩ wambite kũragwo andu aya nĩ arĩrĩ ndona andu aya nĩ kũndũ gĩtagwo Kidifamako kũrũ nĩ Kikuyu he bara irakwo mwena ucio mwana uyu gwitwo Gaitho Martin ri akigena mutino he was crushed to death at a road construction site kana kaba gekua mami wao Sese Gaitho ri ndetekirie na ndetekirie ati mwana wake nekata ru undu ucio wa munyarira wa muria nginya mucio nake ndio andu makimwandikira kwa mama yake henanitie makaiga ati arakwire ni mutino acha ti mutino ni gas aroire kurachikate athire gwake akihingira itiguo kurachika she had shared a meal with her friend just hours before she locked herself in a room with a charcoal stove last Sunday arari na njiko no uhoro wa mwana wake gukua ri ndahotire kuhil ndahotire aganitwa murekereirie au ithuĩ ta Kenya community tondu nĩ andĩkĩte social media thutha kana gake gũkua she was killed inside ari mũkuo mbere ya gwĩka ũũ haya tuthie page 16 ukwenda atia Njoroge tago Sese Gaitho tuthi page 16 poleni sana andu a family ya Sese Gaitho kana gake naigua nĩ gũkua gakua acoka weri aiga atiriri na ucio randikite basi ucio randikite mehemehe ati akwira mutino-ini uriku ucio ni mehemehe koguo ni araingĩria rumu-ini yake arakia njiko arehingira na arakua no muno na ti njiko ni kwa gwĩtĩkĩra mwana wake nĩ akuire ruo rũu rwa thikũ icio 50 arari na ruo rũingĩ thikũ icio 50 na reke itwĩtĩkire kũnyitanĩrĩra na kũragia mũndũ wa tinda atia no hana atia tondu undu cio wi bata muno Kamau. Let's be there for let's be our sisters and our brothers keeper. Kwanyu gĩtuko muga urutagwo mweruti Kiambu twepejike
page 16 twathi kiambu kwa tuthame page to page 16 okay good uritago mweruti kiambu na ngai ateithagia weteithĩtie page 16 ni andũ arĩa mekaga research marauga ica ikuhĩ ni tukwanjia kuhuthira iPhotos kumenya kana mũndũ ena mũrimũ wa cukari kana ndarĩ naguo bica ni ikwanjia kuhuthika kumenya warora tu uguo ri ukamenya uyu na cukari kana ndarĩ na nĩ mbeca nyingĩ njoroga ikuhuthika tondũ ndirona haha marenda bilioni 350 in the next 5 years nigetha tuhotage gukorwo tukimenya na kurora tu bica kana mũndũ nĩ mũrwaru kana ti mũrwaru kuratuĩka he mĩrimũ ĩrĩ ĩtunyariraga na mĩrimũ ĩno ĩkoragwo gĩkũyũ-inĩ mũno diabetes na hypertension andũ aitũ aingĩ agĩkũyũ aingĩ makoragwo na diabetes na hypertension nĩ gũteng'era thakame na mũrimũ wa cukari ũcio nĩ twarwarire mũno mĩrimũ na kũratuĩka ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka ona igakĩra mĩrimũ ĩrĩa ya kũgwatanio ũmenye mũndũ na cukari ndangĩkũgwatia no mũndũ na homa no akũgwatia no ũgakora mĩrimũ ĩrĩa ya kũgwatanio rĩ nĩ hĩtũkĩtwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio ta cukari na gũteng'era gwa thakame tũthi gatagatĩ ka ngathĩti ũrĩa mobile banking apps inyarirĩte andũ mobile banking apps waikaikara ugakomba kanyamu kuo ni turakanio Njoroge wa mbere turerwo atiriri how to use mobile banking responsibly uhoro wa kuhuthira uri ungihuthira ungikorwo thimu yako tondu thimu ni ire tondu tu application ire ungika atia. Number 1 adjust your attitude. Acknowledge that your digital wallet is just like your physical wallet. It does not have a limitless reservoir of cash. What? Kizungu kubwa. Ni guthoma ati umenya atiriri mbeca ici cie thimu-inĩ rĩ no ta ũrĩa cie wallet-inĩ ko wallet yaku ndĩrĩ kĩndũ na haha tikĩ tondu ti mbeca ti wĩigĩirwo handũ thĩ ũkoe na wacikomba ũmenye no ũkarĩha yes na kũrĩ andũ makombaga makahĩgwo atĩ ng'ania no orio no nyita tarĩu ũkombe uheane namba yakwa akĩiguo nĩ igana mahũrirwo thimũ ndeke ngwĩre kwanja kaũndũ kau karakarĩtie andũ aingĩ a family tondu ũgĩkomba rĩ ndihũragĩrwo one ndierirwo no nĩ waugire atĩrĩrĩ ndĩ your brother no njũrio ruga turahuragirwo thimu ni andu karigagwo niki nĩ Njoroge itamwire nĩ Kamau itamwire tiko guo angi mathia makoya namba no arikana ule mũndũ atiga namba yake ya kĩbandĩ na namba ya thimũ handũ no arikana makakomba na akaheana ũcio ta garanta rĩu ũrĩ huragirwo nĩ andũ toĩ ũkorio nĩ ũĩ Kamau ũrĩkũ. Don't spend money on things you have not budgeted. Itagwo impulse buying. Kamau ati wathi wona kĩndũ gura. Build the discipline to walk away and to practice delayed gratification. Ati ũngĩthi wona kĩndũ wĩrirĩrie tiga kwenda gũkĩgũra tha ĩyo geria ũndũ ũcio goka thutha wamba wabaga kana nĩ kwenda kũgũra kĩndũ kana nĩ ũgũgĩbataraga ndika mbeca nĩ kũrĩa iria mũndũ mũciĩ mũhuko kana nĩkĩ Kamau he mũndũ anjĩraga atĩrĩrĩ na nĩ akuire na Paul ndikumũgweta rĩtwa andũ nĩ mamũĩ ndingĩkoma na ngiri ikome itathiĩte ikino ngiri mũhuko no nginya athia rĩa nyama na no nginya athia akahũre signature ainũke akĩnungaga mũthuri atĩ ndangĩkoma na ngiri ikome ndangĩkoma rumu ĩmwe na mbia rĩu tũrakĩrwo ndũkanahũthĩre mbeca ũtekĩire budget wanyita ciringi ciaku ngiri ĩyo ĩmwe rĩ te mĩbanjetere mĩkĩre ithabu wa gatatũ na nĩ ũgũtaũrĩra maitũ nĩ ngwenda mbeca ũkĩha page 2 build the discipline to walk away atĩ nĩ ũgũthi wone kĩndũ na nĩ kĩega ona ũkĩrirĩrie ugatigana nakio to nginya ukioe hindi yo ukoiga atiriri uyu ni murawi niguo nyendaga no kira ndina kigitigana reke njeterere January January jerere gaceru revisit and revise your budget every quarter so that it is realistic to your income. Haya taru gikorwo ni ubangite mwaka ndenda gwika maundu manari wakinya April ambe rore nginyetie ha wakinya August reke ndore nginyetie ha na ru December tondu kuratuika atiriri an overambitious and unrealistic budget does what coaxes unimaginable borrowing kizungu kubwa ati gukorwo ukienda maundu ma goro maundu utangihota matumaga utuike mukombi uturaga ukombaga na ni gukomba ku twapu-ini tutu no kombaga haha
ugakomba uyu riu ugakorwo no ucenjire andu angi matea nginya line ya thimu tondu riu kwaja students students haya wakana finance your emergencies from your cash savings, not from mobile loans. If you must borrow from within your social circles. Haya, hane horu arata mokagira na andu aria makuwika mau. Aikoko baga na nducokagia, umenye ndukakomberwo. Wikona ka emergency ni ugekora na thina. No ukirore no ukikate ndugagitugutha muno. 2 arataku ri ni magirie guguteithiriria ni wetagwo social circles no hare hangenia ri muceraga nau ungigia thina no umukaire na guteithia ukona ka emergency tiga gutengera kuria kwa mobile app gukomba acha mbeca iria wi saveire tondu othoru maisha ni maritu mundu ni aremwo ni gutigia kindu akeigira andu ingi mara ona nginya gia kuria riu tiga gia gu save hatire no ni uru muno gukomba mbeca cia application tondu menye cikona interest iguru na ni hithagwo muno mutu watia kuria niguo mundu amenyaga. Haya, wagatano, always have a plan on how you will boost your income. Kifedhikereria haha. Always have a plan on how you will boost your income and lower your dependency on unplanned loans, salary, business and investment income. Haya, maratira atiriri. Igia na kaundu karia gogutuma wongagirire tumfere twabia tuongerereke na unyihanyihie kwihokaga dependency on unplanned loans ati ukaiga atiriri ngagikomba ngagikomba tufatie kuthira mbeca o nigo turatarwo haha mbeca tacio ni 100% ni ciringi 10 45% ciringi nya na thumu ni ungikona ciringi 10 mwiro ndakuhuthire nigetha tucinyite wega ciagirirwo guthie to monthly bills maundu maria mothe wikaga monthly bills maria mabiru maria mothe uhuthagira nyumba ona nginya kuriha nyumba kana ihau ne ceci hau akiriona kuriha nyumba kiria gikurio ku nyumba na tondu twethe tugwikaka ku muciiri oire kuthira ciringi nya na thumuni hari ciringi 10 irio thukumaga 25% to non monthly bills. Haya he maundu matahuthagirwa o mweri ta school fees koguo kana ringi ni kamwaka oraka handu koguo mauri makuthira ciringi igire na thumuni icio ni mugwanja riu 10% to savings ciringi ngemwe uige 10% to investment ciringi imwe uigithie handu and 10% to personal spending ciringi 10 no uthio gecokerie ngari no uthio bypass no na twero uthukume ciringi 10 mwiroreri hari ciringi 10 inya na thumuni ni irehe mathire maku na maundu mothe nginya rent na kinaki ciringi igire na thumuni icikorwo ni cia wika kaundu gatakoragwo karia wikaga o muthenya kana o mweri takuriha school fees kaingi gora timu thukuru irihagwo per term. Haya watigia ningi ciringi ingi watigia ciringi 3 ciringi 3 watigaria imwe wicokeria ngatho imwe igithia handu na imwe ikatia imwe save imwe thio iga handu iwe ngi thio igithia ni kuri utiganu wa kuiga na kuigithia saving and investing yes na watariria wega hau ngucia hau nitwoka wega gutire mbeca nini ona ngiri orauga ati mundu ndangikoma na ekomeri eniwe njoroge ungisaveaga taru ngiri ungisave ki igana toro usave ngiri hari ngiri mo save ciringi igana koguo ungisave o mweri ri tuge o muthenya ukaiga igana mathukuma ngiri o muthenya o muthenya ukaiga igana andu andu boda mane makinyagia ngiri o muthenya ukaiga o muthenya ciringi igana na tu umenyere uguo wakona ngiri 36 na magana 5 mwisho wa mwaka miaka 3 ni kagana we nduthi yaku we ng'ombe yaku we buroti yaku ndukahuthie mbeca hindi ndathiete kuruta mbia ndikuga ni kui cikiaga kuma uria ndendaga tondu wendaga cigana ndenda ngiri kumbe ndari na ngiri na ciringi 26 na irutagwo na ciringi 27 ciringi imwe kiaga akwire mundu ndumira ciringi imwe nituthie page 6 turikia sawa na tutire no waruga page 36 soka na tutire na ngatheti ingi no hau hange page 36 neno page 6 ndenda wone mundu kuitwo ni kamurigo mundu kuite kaburungo na harabata stairs kamurigo gaka kuite ri na icoretwo ni iga niwe ucorete na iga ndacokire kumenya ni wa githunguri iga geithika muno iga ni mugogoyo muno iga akuite uyu kuite kamurigo ri kena mutumia wikaire thi no champagne page 26 page page 6 ya gatheti ino ya page 6 ya parenting gagatagati katikati alafu
mutumia oikeno-inĩ ciake kana karakuruma mũndũ we cukuru muthuri mukuru guka mutumia mukuru soso mundu wina kana na minji murigo ria mundu akuaga rutukero do not be the family kuwa ndugakue mathina ma andu anyu. Haya kurachika atiriri mundu ria kuaga family yao ri often think that because he's always lending helping hand he's a superman. Even if both arms were amputated, the last time he put them in line of a wiring band so to rescue a family member. What the family Kuakua doesn't know is that he's a super sucker with capital S. Super sucker ni kugate. Ni kugate ni ore nina. Ni dali hari ni ore. Ni saka. Kuogo. Ni kidore tiga. Ona ni ore nina. Ni ore nina. Atiriri. Hindi ria wakua mathina ma andu anyu wa matitika mothe ati nowe niwe ukowe mwenye ukinina kana tiguo turero tondu kurachika atiriri family is supposed to be the most loving place where a man retreats and find refuge and healing from stresses of daily life, but there are times when families can feel like a jungle filled with preys and predators. Ati kaji mundu tano no mundu tugumanagia kuma January ginya December na diga na gathi ati mundu agateithia andu ao nanyita ndirero ndugateithia andu anyu no wainuka kwanyu ri tiwe uriaga mirigo yothe ugatitika ndugatuke kuwa ya kwanyu ati we no we haya mbere he kaundu kega ke hata thikiriria utaure yes man mudrume you should not sink into depression ndukarituhirwo ni meciria kana utuike ugie na stress ni undu wa andu anyu and debilitating debt kana kuanie mathire kundu while helping out others ati nigetha uteithia andu aria ange. That's where you draw the line. Yeah no ni urenda guteithia but ndiri onani no hoti ndugathi kuerwo ni uteithia andu ni ukuria thina o mundu aciarirwo riake ona wanyu aciarirwo riake na ugiciarwo riaku tathikiriria ona mahatha haure umaga mbere the last paragraph ni tugutiriha nayo men arume ndugicokere repeat after me men arume of miharati of niko koge tomotomo thagathi men of magatheru wa mai men of Duberi men of Duberi Duberi neha dogethina mbere the last paragraph we all no men repeat the last paragraph itigo dia repeat after me arume okay. Repeat after me. Arume tacokera ithutha wakwa. I will be the best man I can be. Gutuika mudrume uria mwega fio ingihota. But I'll not be the family kuwa. No ndigutwika kuwa ya family. So help me God. Ngai ndeithia. Tithie ndunero ndugateithia andu anyu no wakinya handu ati ndungeta kumateithia tigana nao ndukarware tondu ni turwarire meciria njoroge ni tondu wa gukua mathina ma andu oguo ndugakue o mundu aciarirwo riake ndugathie gukomba nigetha wiganithia kuri andu anyu ndukaneke oguo mahe kiria ungihota gwika atia kiria wina uhoti wake kiria wako ndu no hoti nduri na korwo inaguo winaguo no ndugathie gutitika mirigo ya andu aria ndirerwo Kameno ward ri na kiganjo ri kuri makiria ma andu 55,000 aria maikagia kura yes tuona Ramu governor thuragwo na ngiri 20 ona tikinya 20 ona senator haya ndenda kugeithia mundu gwitwa Matha Mwangi tumwitaga wa Karigi aje ndimugeithirie Teri wa Salon na Grace wa Grawa na Tony wa Kirori makoragwo haria Rockline ni biggest fans ainoro rushine no ni gwenda gutuma no ne rajira andu mendumiriri ya macakaya kuri my former principal kuri Kūmuramura boys etagwo Reverend Karigo ni atigitwo ni mutumia wake pole sana Reverend Karigo ali principal kuri thukuru wa Kūmuramura boys yakana hau kafere ni atigitwo ni mutumia wake na urio hau ri he mundu ungi nake ugicoka gatheti na Daily Nation utigitwo ni muciari wake no nyende tucoke tu gatheti ni page 35 Daily Nation ni mundu kumenya mwana ni we kumenya muthuri ugwetwo Joseph Kanywa agicoke
Joseph Kanyua Gichuki ndamona ni fafa wa Mheshimiwa Priscilla Nyokabi wa woman rep wa mbere wa county ya Nyeri nitumure ha guku mweci muno fafa ni arahurukire pole sana kuri niwe oyo we gatheti ni page 35 tago Joseph Kanyua Gichuki okay kwa uri ni handiketwo his father to Priscilla Nyokabi na Henry Gichuki Alice Waja Philip Wajo Lea Wairimu na Esther Nyawira kwa ni riri kwa ni Ihogo Ugura Karema Uthaya okay Ihogo village Ugura Karema Uthaya Nyeri county okay ndio shifafa na marushi Thursday mathiko ni rucio pole sana kuri muheshi mahoya mari kuria Karema Catholic Church pole sana muheshi Nyokabi ni fafa aramatigire na ndona kwa kuna kangethe nyingi kwa kuna kangethe ngako muheshi ni akajira kangethe aya maigi hoka turi amwe ni twero kaundu kengi horo wa guteithia Kamau undu wa guteithia ri sometimes helping is unconscious mundu akorwo akimenya ni arakuwa murigo utari wake ta kaingi muno andu makoragwo maciaritwo mari akeri tuna mundu ciaritwo wa keri ta second born na ndi second born so ne kio riu urahurira yo marefe asa ni mutarani wa heana they carry the emotions of their home kaingi second borns nio makuwa murigo wa kwao mucii no ni mutarani gwitwo Jane Kirothi ithio last born ginya Rasbon kama Rasbon dokire na ginya ni atugutanagia ni mera kwa ingine metugutanagia ginya akagade guthie thukuru ati brother yake uri mukuru ni aragire kumuhe bia cia kagumu ni kindo ndaregaga ri ni guthi kurima ndungirima ki ni mena mami arime ni ndarimira mami eti ni ararimira ni ndathi kurimira ndukirima gato giteithie mugendi yateithia nike ni njoroge ndi kurima na mami arime na ni Rasbon we ararimira niguo ugakigia ciana ini hindi yo riu itari hindi yo muni riu weragwo karime kaga ndukurima I cannot ndathi kurima na mami arime niki wega mamu anyu ari mwega ithu nyina murokio mwire nduguthi kurima uge ndukurima uikare ku ni democracy gwitu kwa democracy Geithika nyina muroki na coco wa Kangethe njira mamwe nyeto coco wa Kangethe ari haria magumu geithika muno coco wa Kangethe thank you muno gwitu ndungiigire ndukurima ndungiakararithia kenjire mwirori tukoro nao ithaa ria thaa igire tukoro tukiaria horo wa utongoria wa atumia na gukoro na ageni atatu na ageni atatu ni ndenda guthomera othe nigetho mamenye wa mbere etagwo Jerry Njori uyu ni wa kuma kuria Nyeri county aragwa giturwa kia woman rep na kiama kia Jubilee twina Zipora ni MCA candidate wa kiama kia chama cha kazi kuria kundu gwitwo Kabete MCA na tuko na mutumia ogwitwo Josephine Duta Mwogi uyu ni wakiri wa maundu megi uhoro wa communication and gender affairs advocate kana koragwa kira maundu megi uhoro wa gender nda makando ngirima acha ndingirima na mami arime ni sawa arakirimira ona ndi arimira by the way ruwaiga gukarigo-ini ni ndarutaga mawira maria ici mundu light duties ni guthomera academy aya tuna Dr. Moses Mwangi Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mami nawe waruga irio nyingi ta kwina igongona. Arugage kamukimo wa muthenya, no ningeti hindi imwe. Nyita haha. Nengera, nyita, wenyua.
Nĩ hega. Ndiko gũtirĩ na mũndũ. Niĩ rĩu no nginya ndĩe. No, kwamba kũmenya kĩrĩa kĩruge. Rĩu marugĩte ki. Prita no akorwo nĩ hingĩte nĩ ũndũ wakwa. No ningĩ angĩka ũguo nĩ ũndũ wake. Ndĩmũhũrĩre na ndĩmũrie. Kazi ni kazi. Yelele mama. Kiambu no tũhote kũnyitana ithuothe. Tũthiĩ na mbere. Mũrĩega aikari a Kiambu, harĩtwa nĩ Wainaina wa Njangu, ndugamĩte gĩtĩ kĩa gavana Kiambu County ta independent candidate. Rũri rwakwa nĩ helmet. Pinda rĩrĩ reke tũherie ũsiasa na ungumania Kiambu, twĩkĩre ũtongoria na ũruti wa wĩra. Hapa kazi tu rathimoi. Matheginya igũrũ na Wainaina wa Njangu. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Oya, twende. Oya, twendeni. Twendeni bana. Ni wakati wa sisi wa mama. Ni wakati wa kupunguza bei ya stima. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Bei ya chakula kimepanda. Na ndio maana sisi sote tunaenda kushukisha. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Nĩndĩkĩtie kũmenya atĩ niĩ ndingĩhota gũtũra na gũikara itarĩ nake, na nĩkĩo niĩ ndĩ na meciria ma kũmũcokia. Imara Lad Investments Limited, ahotani agarano ya Best Lad Selling Company, reune matumurete Barisi City Phase 5, gated community area Joska, 45 minutes drive kuma Nairobi CBD, 6 kilometers off Kagudo Road. Na hakwe Eastern Bypass, area Umete Last Village, egara ire kirema bogo eko imirira Garissa Road. Kwena maena adhiti mananoa kena uikara immediately. 50 by 100, iro imaga 470, nore umena offer, ya 435,000, ukaigirira griga na balance ukaheo mieri 3. Mweri 30 mweri uyo tori ni magakorwo makiheana titles cia Joska na Nyukie, Matu na Rumuruti. Macereraga Kedo House Roiro, thimone 0717 444 333. Menyete okehinga morango okehingora ohingora gani wendo ekagesho kyangado morango wahingorire morango niejetereire na morango wahingire. Jitagwo Ide Thiwairimu na nini ngũinĩre rwĩmbo mũrango na rĩu no wĩgĩre rwĩmbo rũrũ tarugambi thĩinĩ wa thimũ yaku. Oya thimũ yaku dial *812*790# ririkana Inoro TV nĩguo mũciĩ wa aini othe. God bless you. Good. Thank you. Ugethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Nĩ twakinya ihinda rĩa ndereti na thĩinĩ wa studio mwiroreri tũrĩ na ndagĩtarĩ Moses Mwangi. Ndagĩtarĩ Moses Mwangi ndarĩ atũrekia. Tũmwĩtaga kaingĩ gũka kwaria ũhoro wa ndwari
no rucini ruru twamwita twari uhoro wa uteti amu ndagitari Moses Mwangi ni umwe wa aria maretha giti gia gukorwo ari governor wa keri wa county ya Murang'a. Tuna kethini wa studio na ciuria iria ngomuria ni iria we mwiroreri ukunjira ndimurie kwitukira namba itu ya SMS iria ni 22488. Andu a Murang'a mwina kahinda kega muno ga kuria ndagitari Moses Mwangi cieko na thayo ciuria cia kioneki kiria enakio kuri county yanyu. Na tiria mbere kurugama anarugama no reke cio ndimutigire niwe ugutwira. Ndagitari Moses Mwangi geitheka na karibu sana Inoro TV woka wihubete ngofia yote ti umuthi. Ni wega muno ndageithika muthuri ti Kamau thank you. Na nie ndi mundu mukenu ni undu wa kunjita guku ndanaikara haha tukiaria uhoro wa covid tukiaria uhoro wa mirimu no ni wega andu a Murang'a mamenye ati Dr. Moses yu uka kwaria uhoro wa mirimu no we Dr. Moses uria moe wacieko na thayo neguo na ndageithia muthikiriria wothe handu urajigua Kenya yothe nginya na America aria maigua Gikuyu neingi na ngeithia andu a Murang'a kuma kuria kiria-ini guikuruka Kiharu Maragwa kuria gwitu Kigumo Kandara Gatanga Murang'a yothe Murang'a twi constituency mugwanja muthikiriria wothe wa Murang'a Dr. Moses waciko na thayo ndamugeithia handu-ini hao ni ndamukira ngeithi icio ndagitari Moses Mwangi wacieko na thayo tereke twambe tukumenye hanini nundu wa hi mundu utakuwi ndagitari Moses Mwangi no Dr. Moses Ndungu wa Mwangi Nitagwo Ndungu ni ndenda kuhuthira ritwa riu thiko ici tondu he kaundu gathire 2013 andu matioe njitagwo Ndungu nyumite itura ritagwo Kaharo kuria mwena wa Ngida Maragwa constituency na andu aria mathiururukiirie ku Kaharo area ya Maragwa ni ngwenda kumera rucio twina medical camp kuria Kaharo kuu ni kuo gwitu neguo nikuo ndathomeire thukuru wa primary wa Kaharo primary mwathani akindeithia ngihituka wega ngithie thukuru wa Alliance good ngithoma kuo miaka 6 ngithie university ya Nairobi ngika urigitari wa ndawa ndarikia ndaruta wira thirikari miaka ta 2 ngiingira private sector arutire wira na kambuni imwe miaka 24 ndambiriirie ndi company pharmacist ndathomire uhoro wa ndawa no miaka 16 ni ndabatite ngatuika CEO urugamirire mabururi kenda mwena uyu wa Afrika irathiro kambuni yo ndarutagira wira niyo hindi yo yari nene muno thiini wa thi uhoro wa utuiria uthondeki uthomithania na uheani wa njanjo etagwo Sanofi Pasture no ndamiambiriirie gitagwo Ron Polenki uguo gathie getwa Aventis koguo thiini wa bururi uyu andu aingi ni manjue especially thiini wa health sector ona he hindi ndetagwo vaccine evangelist tondu uhoro wa kurigiriria mirimu na njanjo ndi murutwo wa mundu wetagwo Louis Pasteur no iguaga uhoro wa pasteurization Louis Pasteur niwe wokire na kindu twitaga na githungu the germ theory of disease ati mirimu ni irehagwo ni germs tondu kabere gake ungiarwarire okue watuikaga ni kurogwo leu Louis Pasteur oigaga kurigiriria guthondeka ni kwega no kurigiriria ni kwega makiria ni gwa bata makiria riu koguo maundu ma njanjo bururi uyu mwena wa Eastern Africa andu aria moyo uhoro wa vaccines magirwo marera-ini haria East Africa ndingikinya namba 10 na nikio mahinda maria covid yoimirire tugikoretwo hamwe na inyu neguo thengi ndakiuma ndoimire 2012 the CEO wa mabururi kenda mwena wa Eastern Africa
ngithie gwetha wira wa governor Murang'a ngigituika namba 2013 ngicoka wira-ini wakwa ndi deputy CEO wa thibitari itagwo the Karen Hospital kuria ndaikarire kahinda ta ka miaka 2 ngicoka ngiuka kuria gwitu Maragwa he agro processing itagwo Equatorial Nut Processors kuria ndokire ngioya wira wa chief executive officer nitukoragwo na ngando no ticio cia ndwarire kuo twambiriirie kiganda gia guthondeka nutritional supplements na nĩ ithuĩ tũrahe mathibitarĩ maitũ mothe bũrũri wa Kenya kuma 2015 nutritional supplements cia HIV na cia TB na rĩu nĩ tũratwara nginya kũndũ gwĩtagwo Ethiopia nĩ tũheagwo mawĩra nĩ World Food Program nĩ tũheagwo mawĩra na hau Maragwa kiganda kiu nĩ twandĩkĩte andũ 200 na nĩ example ĩmwe ya maũndũ marĩa tũkwenda kuona nĩguo kũgĩa na agro processing industries no akiona rĩu ngoretwo ndĩ mwena wa health ona kuu no health no nĩ waigua nĩ ndaingĩra ũngirigaca Dr. Moses nĩ akoretwo gĩthomo-inĩ ndoire thukuru gwitũ ĩtagwo Kaharo Secondary aya na ciana 270 boys and girls mixed ngĩtuĩka chairman kuma 2003 nĩ hĩndĩ ndĩreherire mweri wa April na ndĩratigĩire community yo thukuru ici igĩrĩ ndoire cukuru ĩna ciana 270 ndatiga Kaharo girls ĩna airĩtu 700 na Kaharo boys ĩna anake 320 nĩguo thengi nĩ wakĩigua ndĩ mũndũ wa community mũndũ wa ona kũu gwitũ gwĩ thibitarĩ ĩtagwo Kaharo Health Center na nĩkuo tũgekĩra medical camp rũciũ 1994 ngĩtwo nĩ athuri a kanitha ngũrĩire kanitha wa Anglican ndarĩ chairman wa youth mĩaka ta 10 makĩnjũria mwana witũ tondũ wagĩtuĩka ndagĩtarĩ rĩ mageragia gũthondeka gathibitarĩ hau kanitha tũteithie ngira athuri acio atĩrĩrĩ ndeciria reke tweherie thibitarĩ ĩno haha kanitha tumimie harĩa nja ĩtige gũtuĩka ya kanitha ĩtuĩke ya community na nĩho hao Kaharo Health Center yaciarĩirwo na thibitarĩ ĩyo by 2012 yarĩ na ward igĩkomwo nĩ atumia makĩheana ciana no ikome no thibitarĩ ĩyo ndĩrathire kuo ndĩraigua ũru mũno ndĩrakora tondũ nĩyo yahetwo ũhoro wa COVID Murang'a South andũ arĩa manyitwo nĩ COVID nĩkuo matwaragwo ndagĩtarĩ ũmwe ũrĩa warĩ kuo athire harĩa nduka-inĩ hakuhe hacifo hau nĩho akoretwo rĩu COVID yake nyihanyiha rĩ thibitarĩ ĩkĩhingwo na nĩ waigua nĩ ndĩku rĩu kwoguo nĩ ndĩgĩkoretwo kuo maũndũ-inĩ ta macio na nĩ ndĩkĩhoete gĩtĩ kĩa gavana maita merĩ na maita macio merĩ niĩ ngoretwo ndĩ namba 2 2013 ndarĩ namba 2 na kura 40 2017 ndarĩ namba 2 na kura 160 ũkĩongerera maita mana na njĩraga andũ a Murang'a atĩrĩrĩ Kamau 2013 nĩ kũhanda twahandire 2017 tukĩrĩmĩra mũndũ ũhandĩte na akarĩmĩra etagĩra akorwo atigĩtio kũgetha rĩu tũtigũkĩgetha 2022 rĩu ũragetha wĩ mũrengo ũrĩkũ kĩama kĩrĩkũ ndagĩtarĩ Moses Ndung'u wa Mwangi niĩ ndirĩ mũrengo ũyũ wa left kana wa right tondũ mĩrengo ĩkĩrĩ niĩ njũkĩte ndĩ Dr. Moses na tũrera andũ a Murang'a na nĩ tũrera andũ a Mount Kenya na bũrũri mathure MC ũrĩa ũngĩmarutĩra wĩra matekũrora kĩama tondũ kĩama nĩ ngari na ũmũthĩ no njũke na ĩno rũciũ no njũke na ĩyo ĩngĩ kwoguo niĩ ndĩ Dr. Moses tũrahunjia andũ a Murang'a mathure mũndũ ona akorwo ndĩ na kĩama njũkĩte na kĩama gĩa Safina tondũ wega mũndũ akĩrĩ na gakari gũkĩra ũgĩthiĩte magũrũ rĩu kwoguo ndĩ na kĩama gĩa Safina no tũtirĩ mũrengo tũrĩ wona ndathurwo governor nĩguo tũgũthondeka kĩndũ gĩtagwo post election coalition na arĩa makahota no ndathurwo ndĩ governor kwoguo na andũ a Murang'a nĩ marathikĩrĩria tondũ 2013 Kamau andũ mathurire gatutura kuma igũrũ nginya thĩ thuti nĩ monire kũrĩa matwarire 2017 andũ acio magĩcenjia kagoti handũ ha gũtuĩka TNA magĩtuĩka Jubilee ningĩ igũrũ nginya thĩ amwe makĩruta wĩra amwe makĩaga kũruta kwoguo ũngĩthikĩrĩria andũ a Murang'a rita rĩrĩ na Mount Kenya yothe
ohoro wa thuti matirenda haya he mundu rajira ngugeithia muno ni mundu ukoi na ni mundu ukwendete mundu gwitwo Reverend Esrom Kamau aranyandikira message kawaru akajira geithia ndagitari Moses ndungu wa Mwangi muno ni muthuri twendete na tutite. Reverend Esrom Kamau niwe watuma message yo kuri we ndagitari Moses Mwangi. Kurugama kogwa rakadiga kuga kogwa kurugama kureikaga kuigana ukarugama ringi kureikaga kuigana na riu ni ukite ria gatatu niki giki gigutindikaga uguo niweka wega ni ucenjia terminology ya kogwa mundu uria wokire na wa discover kindu gitagwo electric bulb yes ino yonaga yakagia etagwo Thomas Edison niwe warehire thitima bulb electric bulb Edison na ni kita experiment maita maingi muno maita makirite 40 egekona na riria yonire journalist ayo makimuria tatwire atiriri Thomas maita macio mothe ukoretwo uremetwo kana ugathondeke karegari yes ukarigwo ugatuika failure waiguaga atia Thomas Edison yamerire atiriri ladies and gentlemen nie ndigwite maita 40 ne njui maita 40 uria babu ne tangiruta wira kwoguo maita macio mere nugamite ne njui njira igiri kana maita meri ne njui njira nyingi iria ingigiria njae kuhituka na kwoguo rita riri ni ndigithomete ngamenya atiriri andu nigetha maguthure ri to nginya mamenye manifesto yaku tondu ni ndokana manifesto na riu ndi nayo ni tukwaria njuragia andu mathuragwo mundu athuragwo niki mundu athuragwo ni kumenyeka umenyeke na guku Kenya oro ungimenyeka ni kiundu kiuru andu aria metungumanagia ki leu ni ndirakenda ni ngoretwo ngira andu mamenye Dr. Moses mamenye ritwa Moses tondu 2013 ndagwire ni undu wa ritwa tu ndetagwo Dr. Mwangi hagiuka Mwangi ungi hau gatagatiri ugitanuko imwe igithio gwe wire igithio guo leu njiraga andu njitagwo Dr. Moses ritwa Dr. Moses itigithungu kiega mundu agirwo ni gwitwo Dr. Surname kana Mr. Surname no njitagwo Dr. Moses barotine niguo handikitwo ya ritwa riakwa ni Moses ndungu wa Mwangi hatire Moses yungi acha riu mamenyete ta Moses ri mutha we niwe ona mutumia mukuru oka wikia kuro ige ndrenda Dr. Moses akonio Moses niwe oyo haha good no atariria wega na horo cio wa Thomas Edison wa kuga ati giginyana ni ugutoria ati ageririe maita maingi bulb igekona na mucho ni yakionire reke tuke hari undu wa bata ndaigua wa gweta ndagitari Moses Mwangi wa manifesto Muranga ikoretwo na governor omwe Mheshimiwa Mwangi wa Iria ni wega tukimugwete to niwe ukoretwo governor ni hindi Muranga eretha governor wa keri na murugamite andu ingi in fact rudigetio mundu mwe tu no itarehete guku Inoro hari andu aria marugamite governor Muranga manifesto yaku kana kioneki giaku ukumera atia wina ndagika 5 ko interrupt cia wendie kioneki giaku kuri andu a Muranga hari undu gicenjetie no kio gia 2013 no kio gia 2017 mahihoro manifesto yakwa wa mbere ni ndi ndagitari wa dawa niguo na miaka mingi ni ngoretwo ndi thiini wa national arena ndihiri ndari chairman wa iganda ciothe cia dawa Kenya miaka 7 the founder member wa Kenya Health Federation iria ikoretwo inyitanite na Kenya Private Sector Alliance na angikorwo hari undu umwe uturigithitie ithuĩ marigitari ni uria health care system Kenya igwite tukiona na twera ateti ginya parliament maundu maria tungika nigetha tuthondeke health care system maraingirira gutuguku makaumira kuu riu gakiona atiriri andu aitu marwara muno ri maratwarwo India every year kwina kindu 8 to 9 billion irehagwo thiini wa Indian health care system
hindi yo turathondeka thibitari cia India riu koguo agenda yakwa ya mbere ni ugima wa mwiri health na thiini wa kaunti ya Murang'a yes handu ha nyumba 100 kwina nyumba 10 kwi mundu uguraga dawa o mweri cia murimo wa cukari kana cia murimo wa blood pressure kana cia mirimu yo eri tondu mirimu yo ni nenehete muno thiini wa Murang'a na Mount Kenya region direra andu a Murang'a o thikũ 100 itathirite ndi governor mahe kura na ni ngumoria mahe na wendo matigacoka kugura dawa marithia thibitari magathondekwo ni ndagitari mukenu tondu ni murore wega nena indo cia wira na makainuka na dawa kama ungehe mundu wira wa mugunda gwaku athie mugunda agakurimira na ndari na icembe ekuruta wira ohana atia marigitari Murang'a ni andu makoretwo na thina muno tondu mena ujuzi wa guthondeka arwaru no matire na tools koguo na direda every sub county ya Murang'a ikorwo na thibitari imwe ya level 5 thaici ni level ke iria ciekuo twina level 5 imwe tu Murang'a na Murang'a direda tuike teaching and referral hospital toria county iria ingi ithiete tukorwo na vision yakwa ni tukorwo na at least thibitari imwe ya level 5 in every sub county no tugukiambire ndu rugendo rwa China ona rwa bagio na ikinya rimwe ta kuria Kandarari wi thibitari ya birwo ona yaregeire thi siasa baya maisha mbaya Kandara gwi thibitari ya njereirio igekirwo muthingi ukenjwo ihiga ria muthingi rigekirwo igekwamira hau ifati gwakwo no health ni devolved koguo ucio ni wira wa governor wa county no ona governor angiaraniria na thirikari we ni ta Nairobi uria thibitari cirakirwo iria NMS irokire mbeca icio ciothe itino ima county no wira ni wa county niguo na nie ni ngwa ya thibitari imwe Murang'a tondu uguo mirimu ya cukari ingihite no uguo cancer athie nenehete ngwa ya thibitari imwe tumihe indo ciothe ire irabataria aruti a wira aria mohigiriire cancer equipment ya cancer nigethe tuike diagnostic and treatment center na ndimenyithithania na thibitari ingi India joy na ingi America joy nigetha marigitari aitu murwaru haha haitu ni mekurora to nginya uthie India kindu gitagwo telemedicine to nginya uthie India no uthondekwo ni mundu wi India wewe guku anyway hau technology kiri kuo niguo koguo horo ogima wa mwiri ndirenda andu a Murang'a ndirenda mundu wa Murang'a akomaga toro muthuri atekwiyuria atiriri mwana wakwa ngirwara ri ngumutwara ku ajende wengi number 2 iria twinayo Kamau kwina idleness nene muno thiini wa Murang'a thiini wa Mount Kenya thiini wa bururi idleness andu kurereteka na muthungu igaga atiriri matindaga bara maria riu an idle mind is the devil's workshop. Yes. Koguo ni ndirenda kurwa na idleness. Ndina program ya kurehe mawira vijana na kazi mashinani. Thiini wa Murang'a kwi bilioni 7 ciukaga every year kuma National Treasury. Bia iria andu mareha ma licenses ni ikinyete bilioni 2 na mbeca ingi ciukaga koguo mbeca iria cigeragira moko-ini ma governor ni ta bilioni 10 paia mahoro marithiaga ndiui no ni njui ugu ati bia icio ni igutaithia thibitari citu igie dawa ni tukwandika anake na iritu aitu na kazi mtani irakinyagia 35 years ni ngumiambatiria tondu kwina andu mahikanirie matire na irio mangehe ciana ciao vijana na kazi mashinani mundu akaruta wira akanoga kuruta wira uriku mawira ni maingi tariu umuthi tungiuga ati gwaku Kamau andu acio moke makwenjere hard pan ino yakwa ya mai mabura rucio mathie kwa cio ngiri na wange moke magwikirire karatathi ri mbura yo iragithe ndikurehe mai macio githe matigukire mathukuma nacio tatara meciria i Murang'a taoni cito ciena giko muno ungithie kuria maragwa na nikuo gwitu giko kiria giku kwina blockage ya kiria ya mitaro barabara imwe
ciagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo nĩ county government, andũ aitũ no tũmandĩke marute wĩra. Mawĩra nĩ mekuo maingĩ mũno ma kũruta, ona gũtheria environment, vijana na kazi mashinani. Mũndũ aruta wĩra akanoga, ndangĩona thaa cia kũnyua njohi kana cia kũnyua bangi. Koguo ndĩrera andũ a Mũrang'a atĩrĩrĩ, ndawa ya Dr. Moses ya kũrũa na ũrĩu na ũnyui wa bangi nĩ vijana na kazi mashinani. Na pesa pia ikwe. Ndukĩrĩ na kanyamu mũhuko. Na nĩ tũkũmathomithia mũndũ arĩhwo magana matano ndarĩ ya ciothe. Ũkũrĩa imwe iria ingĩ ukaiga cio tukomoru. Ũndũ ũcio ũngĩ. Yo wa gatatũ rĩu kana. Wa gatatũ wa kũrũa na idleness na kũrehe ũtonga thĩinĩ wa bũrũri. Tondũ thimu ya agenda yakwa nĩ empowerment and job creation. Kũhe andũ hinya na gũthondeka mawĩra. Boresha biashara ndogo ndogo. Nĩ tũkũnyitĩrĩra biashara citũ iria nini, nĩgetha mũndũ ũraruta biashara ĩyo nini ahote kwĩrũgamia, kũgĩa na wĩra na wĩra ũcio wake onenehe. Ndĩrenda maharacagwo nĩ kanjũ marute wĩra mena uhuru. Ndĩna agenda ya kilimo biashara faida kwa mkulima. Ũrĩmi wĩna faida wa kahũa, ũrĩmi wĩna faida wa macani, ũrĩmi wĩna faida wa iria, ũrĩmi wĩna faida wa makorobia. Indo iria tũrĩmaga tũrore value chain, nĩ ha mũrĩmi angĩonera indo. Na niĩ mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ĩgĩthira ndĩ gavana, mbura yatutungĩria, mũrĩmi arĩkoragwo na gakandi kahana ka ATM, agathiĩ kwa agrovet iria tũgũkorwo twandĩkithĩtie, akoiga he mbegũ, he fertilizer, agacaina. Invoice iyo ĩgathiĩ handũ central harĩa tũgũkorwo tũikĩtie mbeca, nĩgetha tũkĩrie ũrĩmi. Kilimo biashara faida kwa mkulima. Na tũthondeke iganda. Nĩ waigua ndĩ CEO wa kĩganda kĩmwe. Thirikari tiyo yakaga taũni. Wĩra wa thirikari, there is no government that ever build a city. Wĩra wa thirikari nĩ kũheana environment. Twĩna itonga nyingĩ mũno Mũrang'a, twĩna entrepreneurs aingĩ, no matiheagwo opportunity tondũ ona woka Mũrang'a handũ ha kwĩrwo karibu nĩ kũhũrwo. Renda moke ma invest na nĩ ngũmahe environment njega mũno ya industrialization. Ndĩna agenda ya inua wanyonge. Inua wanyonge. Nĩ kuuga atĩ ũguo Ndagĩtarĩ Moses Mwangi. Tareke ngwĩre. Wanyonge nĩa. Every society rĩ. Ona ũngĩthiĩ America kwĩna thĩni. Kũrĩ na andũ metagwo hippies maikaraga streets. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ andũ mahinyĩrĩrĩkĩte. Kwĩna andũ mena disability. Tarĩu mũtumia ona mwarimũ angĩgĩa na kana kena disability rĩ. Mũtumia ũcio nĩ wĩra abutaga. Arore mwana wake. Mũndũ ũcio nĩ angĩrarutire wĩra na ahote kwĩrũgamĩrĩra. No rĩu nĩwona nĩ ũndũ rĩu ena mwana ararora. Kwoguo andũ acio nĩ ngwenda tũmarore, tũmateithĩrĩrie. Ciana icio ciĩna disability. Tarĩu he mũciĩ wĩ harĩa Gĩthumu njerete, wakĩtwo nĩ community, nĩgetha ũrore twana tũrĩa twĩna disability. Mĩciĩ tũmĩrore. Kwoguo tũrore ciana citũ icio ciĩna disability, either ciĩ kwao mũciĩ kana ciĩ mĩciĩ ĩrĩa tũgũkorwo nayo. Na reke ngwĩre nĩ njakĩte nyũmba mĩaka ĩno ĩrĩ, nĩ njĩtĩtwo andũ magwĩrĩirwo nĩ nyũmba, andũ matahana, na ngamobilize community tũgaka nao. No nginya tũrore andũ acio angĩ, acio matekwĩhota, nĩgetha tũmoe njeki. Njĩra ĩngĩ ya kũnina idleness na kũrehe ũtonga nĩ kũrora talents cia andũ aitũ. Niĩ nĩ tũgũthondeka iharo, ndĩrenda ligi ĩgathakagĩrwo harĩa thĩ ya football, ya netball. Kwoguo iharo icio nĩ ikwagĩra andũ aitũ mahote gũthaka, magathondeka kaligi ka hau, magathiĩ igũrũ, tũgacoka tũkagĩa na kĩmũthenya kĩmwe kĩnene gĩa gũ-celebrate talent cia andũ aitũ. Niĩ ndĩ hau ndĩ gavana, tũkamahe ikombe, magacoka na kũu. Aini nao Mũrang'a nĩ kũrĩ ũini, kwanja Gatanga nĩyo center ya ũini. Talent icio tũcirore. Harafu barabara citũ tũgĩthondeke, nĩgetha andũ mahote kumĩria magetha. Tũensure kwĩna maĩ matheru marathiĩ to every home, na nginya maĩ ma irrigation. Nĩ tũkwenja nginya hard pans cia gũtap maĩ. Nĩ tũgũthondeka, nĩ tũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo Marshall Plan nĩ ũndũ wa maĩ. Ũmenye Mũrang'a nĩkuo kumaga maĩ, na nĩ very unfortunate
ati kwina andu marathie ruwe na mutungi nginya umuthi ni tuku ensure ati micii itu ni yagia mai ma kunyua na ma kurima nigetha tu spy development direnda Murang'a e compete na Kirinyaga na Kiambu na Nyandarua kurehe irio Nairobi. Mungigithia atia ruwe na mitungi na PS wa mai arari wanyu? Ni twaiguithanirie na thirikari ya Uhuru 2015 no ni twaregete tano yakwo ire rarehe mai kuma kuria njui citu ikiate muthongori moria muthongori mocio na ni twacirire atongoria Murang'a ni macire nie ndari chairman wa Murang'a County Initiative na ni twagire na mucemanio munene haria Safari Park. Eugene Wamalwa niwe wari minister wa mai na tukiguanira na thirikari ya Uhuru fine muthongori mano wakwo no by 2022 muthongori mocio tanare mai Nairobi andu a Murang'a makorwo manyuite mai kuma 2015 gukoretwo gugikirwo budget thiini wa Ministry of Water ya kuhe andu a Murang'a mai agreement yari by now 80% ya nyumba cia Murang'a andu maiwo no gukorwo makihingurira mai etha ici kuhana na nikio mugathe president aoire mundu wa Murang'a akimuhe PS wa mai no uria kuhana ri ungithie kuria kiria haria Mugoiri mwena uyu kwina rui rwa Maragwa mwena uyu kwina rui rwa Kayahwe na andu no marathie rui andu mati maragia mai koguo PS ucio ari arutire andu a Murang'a wira ndanakinyaniria uria kwa iguithanirio na riu koguo uria kuhana ni ati thirikari ya county no iremwo ni gukinyaniria mbeca iria ciagiriire na nie ndi Dr Moses ndatuika governor ni gukoretwo na bara cia mai nginya ora Murang'a kwi hindu gwakoragwo na bara ti ucuru ni ngwenda twaranirie na thirikari nene twaranirie na organizations iria ingituteithia kuheana mai tauni citu igie na water and sanitation no uria tungitheria solid waste management tariu Maragwa ri twina kiganda hau Maragwa no andu aitu mathiaga Murang'a aria marutaga wira hau tondu tauni iyo itu ndiri na sewer system keno ndiri na sewer system tauni citu ni uguthio na thoko kwina giko na nigetha utheru wonekane nie ndi ndagitari njui atiriri na kwiragwo atiriri cleanliness is next to godliness koguo tauni citu no nginya tu ensure ciina mai ni theru neguo ka muico nigetha toikeria ka muico ri ndina agenda ya partnership in development de governor ni gukorwo na wabici kana ni gukorwo na desk ya kindu twitaga PPP public private partnership kwina andu a wendi mwega rimwe mendaga guka Murang'a nigetha mateithia andu aitu riu nie ndi governor tariu kwi project cietagwo narigi supportagwo no World Bank na ingi ciari ciuke no itiokire tondu mathie kuria wabici ni magire mundu wa kumera karibu mundu renda guteithia Murang'a akinya wabici ya governor Dr Moses ariragwo welcome na wakinya kwa governor sit down thank you no mundu no ayuri atiriri na ngoci gikio gucokia ona twamba guikeria cioneki ciaku ndagitari ni njaga ni cia goro ni cia bata no maundu macio andu manerirwo ni angi guthiaga atia maundu makaga kuhingio guthiaga atia twathura mundu wina kioneki aikarira giti akaga kuhingia uria erire muingi uhoro wigie promises reke tuikirie twacokereria tukuerera kuma hau na nigukuria uhoro wa andu acio maguthurire to ni mongerereka matuika na ri no tuire nao kana ni wa marekirie tondu ru ndona haha 2013 wathurio ni andu 40 2017 ukigia kura 160 koguo ciongerekire maita mana irio hoi kana ne ciathire ni gucokia ciuria icio na twacokereria studio twina ndagitari Moses Ndung'u wa Mwangi ararugama governor county ya Murang'a.
kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ai, irio ciena ku? Nĩ ndarĩa mami na kwaria macuma na cama muno. Tuma twega. Niĩ ndĩ mũthoni guo na mũthoni guo ũkwendete. Gĩtonga gĩkĩ gĩa ũthoni kwa mũthĩni gũtirĩ ũndũ gĩtangĩka. Ni urenda kwamukira title deed thutha wa thikũ 45. Nestrock Developers mena broti muigana wa an 8th acre Kodo Prime Korea Kilimambogo Phase 5. Sie kodo kwega guthiu na mbere. Kwina sukuru, mathibitari, mai na thitima na ni ndagika 30 kuma Thika Town wina ngari. Thogora ni 315 wagura cash kana 330 wagura na installments gwa kahinda ka mieri 6. Marihi maya ni hamwe na title deed. Site visit ni o muthenya tiga muthenya wa kiumia. Kwa uhoro makiria tuma SMS Kugo Plot kuri 23959 kana umahurire thimu namba 0700343434. Nestrock Developers, service you deserve, people you trust. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Yukana broti ya 50 by 100 na thogora wa shilingi 230 wagura cash wigwatire discount ya 20,000 Kenya shillings. Ne project ya Golden Dreams Land and Properties Limited iria imasinga dakika 15 tukuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga Town. Thogora wa installment ni shilingi 250 urihe deposit ya shilingi 50 balance urikina mieri 3. Oho wigwatire broti thini wa Malindi Precious Gardens broti ya 50 by 100 kurio girima wage holiday home ona kana residential. Thogora ni shilingi 120 ukabuku na shilingi 35 hau ukegwatira mweke wa guthina gucoka na ndege. Uhoro makeria hura thimu 0718 004455 kana shere wa Fishiro Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Good, thank you. Ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Turaria ndeto cia county ya Murang'a, kihumo gia Gikuyu na Mombi. Kana kuria tuimire Agikuyu tuimire Murang'a. Na thini wa studio tuli na mheshimiwa Dagitari Moses Ndungu wa Mwangi. Ni aretha kana ni arahoya wira wa gutongoria county ya Murang'a ari ta governor. Na muthenya wa rucio rucio tugakorwo na Dagitari Thuo wa Mathenge uria urarugama kuria Nyeri na ni muigwete uhoro wake andu aitu thurai. Iyo ni akeyugira rucio ona oka studio. Dagitari Moses Mwangi, thengio ni gukiririria ni twingire kireka ria keri ria ndereti ino na ngwenda tucoke haria twatirihira ha uhoro wigie ciiraniro kwaga kuhingio na andu aku mari oho. Rĩu na nĩ wauga wega waiga kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ nĩ Murang'a nĩkuo tuoimire. Na nĩ agenda ĩmwe yakwa mũkũrũ wa Nyagathanga tũkũthondeka ndĩ gavana Mũgĩkũyũ wothe America kana eko akaiguaga atĩ ti Mũgĩkũyũ mũkinyanĩru atarĩ athiĩ mũkũrũ wa Nyagathanga
tondu iyo ni jewel ikarite hau kwina maundu ma kuhingura na tourism ungithie kuria Kenyona he handu hetagwo Mununga ungiingira hau kwi ngurunga ugathie ukoimirira tuthu ngurunga icio tugũcithikuria tuciikire undu ni ukuingira ukagerera kuu ukomirira kungi na anake na iritu itu tumathomithie ngano cia uhoro wa mau tondu uria maikaraga ukaheagwo uhoro ucio nigetha tuhote kindu mwega history itu ukagĩa na kindu gitwitaga the mau experience riu ri ciiraniro ciaga kuhinga niki ciiraniro ciaga kuhinga tondu andu aitu matitwiragia wega mundu ucio uraheane ciiraniro tariu nie maundu macio ndamwira ungitwiria history yakwa kuria ngoretwo wira wothe ndanahutia kuria wothe ndanagerera ungitwiria history yakwa ni success story tondu maruhundu macio waigua ndagutamburukiria ni maundu me thiini wa ngoro yakwa na resources kana mbeca iria irabatarania gwika maundu macio ni ndiraciona cieho no ni kuri andu maheanage promises ona matarite cost ndimwitikia wa kiugo kia Ngai niguo na Jesu ahunjiria kiuga atiriri ni mundu mukiu ambagiria gwaka nyumba atatarite cost riu agathekagirirwo nie ni njuria ndireka na nie ni ngwira andu aitu mukirirwo kindu tari we MCA angithie kuga ne gwaka barabara ri gwaka naki mbeca ikoragwo cie na governor na nikio ndiroiga nie ndi Dr Moses for example devolution ngomitwara itura thiini wa itura ni tugukorwo na committee direta village council iria rita icagi hamwe magacira development ya mekwenda tugacoka tukagia na ward council tukorwo na MCA hau tukagia na sub county council na MPA hau na ma MCA utongoria uria ndirenda kurehe Murang'a ni wa kurehe andu hamwe aria mathuritwo riu koguo ri ciiraniro nigetha ihinge ri no nginya ukorwo na plan niguo ungikorwo nduri na plan ni ukwiranira maundu oro uguo andu akwa 160 reke ngwire ndaheirwo kura ni andu 160 kwina ruhuho wave ya uhuruto na ndaena kiama gitari thiini wa kiu giathuragwo koguo andu acio 160 ni andu meciritie na makona na makagura kioneki kia Moses umuthe Murang'a ruhuho ru rutigukorwo gutire nake wave acha andu Murang'a marathura mundu matirathura ati kiama acha koguo andu acio 160 Kamau no weka wega ni kunjita guku tondu kuria mwao matari maramenya ati Moses ni arugamite ringi aria moy moiga makuaga na Moses no ndiravera atiriri mundu ndakoiga ati yake orire na Moses aca ni kuhanda twahandire tukirimira na riu ni hindi ya kugetha thank you ndagitari Moses Mwangi ungigatuika governor wa Murang'a ugeka atia na wage bill na pending bills reke tuge horo wa wage bill ule taru marigitari na aruti awira rimwe ni maikaraga mieri eri matari arihe ku ni kwaga mufango no nginya ukorwo na mufango mbeca icio ka kuma national government bilioni 7 mwaka ri ni ibangirwo wega na mundu ndahuthagira mbeca ciothe budget ni wagirwo ni gukorwo kimenya mbeca cia kuriha mushara cie haha na kuri nurses mandikirwo Murang'a 2013 hamwe na nurses mandikirwo Kiambu 2013 umuthe mushara wa nurse wa Murang'a wi haha wa Kiambu wi haha nie ni go ensure ati aruti aitu a wira ni mararihwo kahinda karia kagiriire na tutikurira yo na mbeca icio iroima national treasury ni tugucibangira wega no ni tukugia na njira ingi cia ku generate revenue njira ta ire